Kaloleni nĩ itũũra rĩrĩ ngumo ya mwanya na rĩatũũragwo nĩ andũ me gatũ hĩndĩ ya wathani wa Nyakeru. Itũũra rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ mwena wa Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi rĩambĩrĩirie gwakwo mĩaka-inĩ ya 40 na rĩrĩa rĩarĩkire nĩ kũmwe kwaheirwo a Kenya arĩa marũĩrĩire Mũngeretha mbara-inĩ ya kerĩ ya thĩ mabũrũri-inĩ ma Ethiopia, Abyssinia na Burma kũrĩa ũmũthĩ kũĩkaine ta Myanmar, na andũ aya matanamba gũikara gũkũ mahetwo mwĩgitio harĩa ũmũthĩ ũyũ harĩ ndũnyũ ya Burma, ndũnyũ ĩno ĩgĩtanio na ũndũ ũcio. Kaloleni ilitengezewa kwa wale wazee walipigana Second World War ambao regiment yao ilikuwa inaitwa King's African Rifle. King's African Rifle ilipigana Abyssinia, Ethiopia, wakashinda ya Italiano, wakachukuliwa wakaenda India, Burma. Kule Burma walipigana na Mjapanese for 3 years, wakashinda Mjapanese. By 1945 vita kiisha, wazee wetu walirudishwa nyumbani. Nyingĩ itũũra rĩrĩ no rĩaikaraga andũ marĩ gatũ arĩa macokire gũtuĩka atongoria ngũthi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ta Kwame Nkrumah wa Ghana, Milton Obote wa Uganda na angĩ. Obote alikuwa na nyumba hapo, imeonyesha hiyo. Mzee Kenyatta alikuwa na yake hapo, UV8. Idi Amin alikuwa anaishi huku. Tom Mboya alikuwa anaishi hapo chini line ya C. Ni urigioka ugo kawe ni kwari kwega muno no ni kwathukizwa ginya mitori thande thambagi guti mundu unganagia gitakataka ukoro kuhana ugo ginya fara itiri mutiragi na ihana kugu iyo tuhoyaga ko ni gucokera kwari teneri no ko gwikwega no nduria wa mwanya muno na itũũra rĩrĩ ni nyũmba ĩno ya mĩcemanio ya Kaloleni ĩrĩa ĩtũirie ndemwa kwa ndemwa cia rũgano rwa njama ya kũhamũrithia Mũngeretha. Kĩrĩa aingĩ matoĩ nĩ atĩ nyũmba ĩno yarĩ icirĩro rĩa bata kũrĩa atongoria macemanagia gũbanga ũrĩa megũtitimũra Mũngeretha. Tom Mboya, Jaramogi, Kenyatta nĩkuo macemanagĩria, nĩkuo kwacemanagĩrio mĩcemanio. O ta mũini CDM wa kĩratũ akĩina wĩyathi wa Kenya ndwaneanirwo na gathani, nĩ kuga atĩ wĩyathi wa Kenya wethirwo na thakame, kwĩhotha, wĩrutĩri mũnene wa njamba na njorua cia bũrũri ũyũ. Mĩcemanio ĩtarĩ gĩthimi nĩ yekagwo kũhorania meciria ma gũbanga njama cia kũingata Mũngeretha ũcio wokĩte ecekehetie ta uthi akururĩtie wara wa njegeke wa kwĩhurĩria bũrũri wene na gũtua ene kuona njiarwa ciao ngombo cia gũtũũra cimuinamagĩrĩra. Mĩcemanio ĩno ya kũingata mũkoroni ĩmwe ĩkĩhanĩka mũtitũ na imamo-inĩ cia Mau Mau, ĩngĩ yahanĩkaga Rũraya, nayo ĩngĩ nĩ yahanĩkaga mũingĩ-inĩ, ona gũtuĩka yekagwo na hitho mũno, gũkario na mĩhehu, na ũrĩa woneka tangĩruta thirinja nĩ arũmagio kagwacĩ kahiũ kanua gake nĩguo kagĩe na wa gwĩka ithenya-inĩ rĩa gũthigana bũrũri. Horo-inĩ ĩno ya Kaloleni nĩ kũmwe gwekagĩrwo mĩcemanio ta ĩyo. Kaloleni Social Hall ndio ilikuwa holi ya kipekee ile Mwafrika anakubaliwa kukutana na vyama vyote zilikuwa zinakutana hapa. Muthathauri na mwenjeri wa maundu ma kiririkano Mwarimũ Michael Muna ni aratarĩria atĩ nyũmba ĩno ĩgĩakwo nĩ Mũngeretha yakĩtwo ĩrĩ nyũmba ya mathako na kũhurũka, yani social hall, muoroto arĩ kuo handũ meciria matigecirie maũndũ ma gwetha wĩyathi. No hau mũkoroni ahanire tarĩ kĩana eĩkĩrire ngingo tondũ nyũmba ĩno yagarũrũkire na kũhana tarĩ mbunge ya mbere ya mũndũ mũirũ. Mũcemanio wa umwe wa ĩrĩa mĩingĩ yekĩirwo Kaloleni nĩ atongoria a kau na mũingĩ wothe ũkongana nigetha marie ũrĩa bũrũri ũkuma ũkombo-inĩ. Hii ilikuwa inafanyika kama ndio ilikuwa LegCo. Maana LegCo is a short form for Legislative Council. LegCo, Legislative Council ya kwanza ilikuwa inafanyika hapa. So serikali ya Kenya ile ya ndani ilikuwa inakutana hapa. No harĩ mĩcemanio yothe ũrĩa wagĩire ngumo mũno, Muna aratarĩria atĩ nĩ ũrĩa Biũ wa Koinange acagũrirwo gũthiĩ Ngeretha. Rĩrĩa Biũ warũgamirie akiuga nĩ ndetĩkĩra
ngemina hikaroreni ciariraga ta igutha ngemina hikaroreni ciariraga ta igutha bio atumagwo Britain nigetha agatware mateta ma kau kana ma muingi wa Kenya uria warwagira wiyathi atware thiini wa House of Commons. Mucemanio no ari na atongoria angi ta Dedan Kimathi, Stanley Mathenge na angi aingi ona Jaramogi. So ilikuwa kila chama inakutana hapa inachagua representative wala wataenda wapi kwa represent uko Lancashire ama ni wapi, ilikuwa ni Uingereza. Makiri ma andu magicemania guku kibarua kinene kia atongoria kiari gia kumathathaurira kuria mihango ya wiyathi yakinyite ona nyingi kumacorera mbica ya uria bururi uri na wiyathi ungihana. Na riria riu monirio Federa ni Kenyatta, muhano wa Federa iria Kenyatta amonirie muthenya ucio ya muthenya wa mbere wao kuona Federa iretanio nao ni magire na ndruhi nene muno na nikio mainaga mukwanjo uria wa Kenyatta onyitaine na Federa ngemina hikaroreni ciariraga ta igutha ngemina hikaroreni ciariraga ta igutha Kenyatta kira kirindi ngwenda mwikire kio niguo mutumwo uchiengi arumirire biu. Nyingi nyumba ino no yatwikire tario yahandeirwo muthingi wa urumwe wa ciama cia KANU na KADU, urumwe wa kabira cia bururi, kuona atongoria ni mataukitwo makamenya urumwe wao no yo njugumerie ngiahotire kumiminda wathani wa Nyakeru na gutuanga minyororo ya ukombo. Kiange alikuwa na chama yake Akamba People's Party APP. Kenyatta alikuwa na KANU, Kenyatta na Tom Mboya walikuwa kwa KANU, Moi alikuwa na KADU, lakini zote zikaungana zikaanza kukutana hapa. Sasa wakaanza kupigania uhuru wa Kenya kama kitu kimoja. Mucemanio wa Karoreni ingiohanania na mucemanio uria wekirwo ni Ford hindi iria twarwaga uhoro wa multi partyism, tondu ucio naguo no ari na makiria ma andu ta 50,000 andu matari arihire ngari andu magoka ni undu wa kwenda bururi wao. Micemanio iria yekeirwo horo-ini ino muthia ni yagiire maciaro na Kenya ikigwatira wiyathi mwaka-ini wa 1963. Hao wazee watatu wamesimama hapa mbele. Tom Mboya, Mzee Jomo Kenyatta amevaa leather ya black, wamesimama hapo wakishangilia Kenya imepata internal independence. So hii holi ni kitu ya maana sana, na mtaa ya Kaloleni pia ni ya maana sana. Manake hapa ndo tulipata the first independence ya Kenya. Ona gutwika ruhonge rwa kuramata unduire na maundu ma kiririkano Kenya National Museums ni rwatamburire nyumba ino ta mwako wa kiririkano. Muingi wa Kaloleni urauga to nyumba ino tu indi ona itura riri riothe ni ribatie gutamburwo. Kitu ngependelea sana si holi peke yake. Kaloleni as a whole is a national heritage. Taunona nyumba ici aku niko motondu mundu ma nyumba ici kuite maundu maingi muno kundu nginya ciana ingiuma ingi ciarwo na ithome toni na history nene muno. No riu wakinyira handu nie kana we kana uri ungi ona handu ona hari na uhoro wa ucio wa wina history njega itu ukona mundu arenda oe hatwike hake handu wa kuiga njiarwa na njiarwa ikonaga taru gwe kundu kuingi muno uthiaga ukona kwina history thomagwo thi ngima no hatire kindu ungiona taru thi ngima ni thomaga uhoro wa Rally Massacre. There is no single monument. Oho Mwarimu Muna akiuga ni maingi ayuthi ariu mabatie guthoma na wirutiri wa ayuthi a tene aria maigite bururi mbere ya mothe. Hindi yo gutiari munene gutiari munini na andu mari na wendo munene muno na nikio igwa mainaga makauga wendo wao ukinyite ati mboco ya gwathi makenyurana. Muna akiuga ni kieha kuona handu ha mboco kugayanwo irehuririo ni andu amwe aria mahiuirie makonia ma mboco makumbi na mukoroko wao uramacungiriria ona kuhihinya muthini mumero kumutahikithia nginya iria iri kanua. Nyumba ino ya micemanio ya Kaloleni no ukorwo yuritwo ni riri wayo ona ikambia guitika no indikirira kiria ikuite kia wiyathi wa bururi uyu gutire hindi gigaitika. Ngiribotera Inooro TV ndi Makandara kaunti-ini ya Nairobi, Getu Wangari Maria wa Muigana.